Rĩa gatatũ rĩa mahoya marĩa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩbatithĩtie ta magũcokia ngatho kũrũmĩrĩra kwanĩrĩrwo kwa William Ruto ta president mũthure na kũrĩmĩra thayũ kũndũ gũtiganĩte rĩtwarĩtwo mwena wa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa ngwatanĩro ĩno yegwatĩire iturwa iria nyingĩ. Kura ambaye mmepigia William Ruto ni kazi ya mambo mbili, ni kura ya amani na kura ya kazi. Amani iliyowekwa hapa mwaka 2013 na uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta na William Ruto, hiyo amani itaendelea kwa uongozi wa William Ruto na Rigathi Gachagua. I want to say without fear of any contradiction that Nakuru, you have made Kenya proud. You have voted peacefully across party lines and you have refused to be drawn into hate and tribalism. You have stood firm and lived together. And we have come here to celebrate you and to thank you and to tell you we will not let you down. We will work for you as those of us who have been elected. Rĩrĩ itua rĩa gũtetia ũhotani wa William Ruto na Rigathi Gachagua rĩrĩgĩrĩirwo kũrekererio mũthenya wa rũciũ, manyitĩrĩire atĩ mena mwĩhoko nĩo makahotana, ĩndĩ mongereire atĩ gũtekũmakania ũrĩa maũndũ makarĩkĩrĩra, nĩ mehotorete gũtĩya watho wa igoti. Vile kesho mahakama ya upeo itatoa uamuzi wake. Kwa sababu sisi ni nchi ya kufuata sheria, pia tutaheshimu uamuzi wa mahakama ya upeo. Hivyo ndivyo tutakavyokuwa na nchi ambayo itakuwa ni nchi ya Wakenya wote. Na hakuna Mkenya mkubwa na mdogo. Wakenya wote ni kiwango kimoja chini ya sheria na katiba yetu ya Kenya. President mũthure na mũnini wake merĩte arũmĩrĩria atĩ mangĩgakindĩrwo thabarĩ yao ya gũkinyanĩria ciĩranĩro iria merĩire a Kenya makĩmatha kura ĩkambĩrĩria o rĩo, makĩongerera atĩ nĩ mataũkĩirwo wega nĩ kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere yao na makĩria gĩa kũhoroheria a Kenya mũrigo wa mũtũrĩre. Na nimesema usalama ya Njoro ikiharibika, mtu ya kuulizwa swali ni mimi Rigathi Gachagua nitajibu. Because we agreed. Na unajua sisi ni watu ya kuweka maagano. Na vile Charity Kadhambi umesema pia mambo ya title deeds. Hiyo hapana sumbua rais. Rais hako na mambo ya kutafuta pesa ya hustlers fund. Si ndio? Si mnataka katafute pesa? Hii mambo kidogo kidogo ya title deed nini usalama, hiyo ni mambo ya Rigathi Gachagua. Hiyo mimi nitanyorosha tapanga. Si iko namna hiyo? Tunataka rais wetu mpya ashughulikie mambo ya uchumi wa Kenya. Atafute pesa, afanye within the first 1 year. Aturudishe pahali Mwai Kibaki alituacha. Ndio kutoka hapo mbele tusonge mbele. We want to remove issues of routine from the president. Hiyo ni kazi yetu, hii mambo kidogo kidogo ya kila siku. Muombe rais wetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ate katika nafasi hii ya transition, kwa sababu ndiye atasimamia mambo haya ya transition. Mungu amsaidie, ampatie hekima ndio tuweze kuwa na transition ambaye haina matatizo, transition ambaye itakuwa ya amani, ndio Kenya iweze kwenda mbele vile sisi wote tunavyopenda. Igoti rĩngĩgakindĩra ũhotani wao magĩrĩire kwĩhĩtithio tarĩki 13 mweri-inĩ ũyũ, igongona-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire gũtabanio kuma thaa 4 nginyagia thaa 8 cia mũthenya, na harĩa rĩagĩrĩire gũtabanĩrio hagacabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari nĩ kamĩtĩ ya ituĩka ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Joseph Kenyua. Ũhotani wao ũngĩteanĩrio, othe mangĩcokereria kĩharo gĩa ũteti kũmatha kura na gĩthurano kĩerũ kĩagĩrĩire gũtabanio ihinda-inĩ rĩa thikũ 60. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.